Nĩ gĩkeno thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutwo makĩamũkĩra mbathi njerũ ĩrĩa ĩgũrĩtwo na kĩgĩna kĩa NG-CDF. Anyiti itemi makiuga atĩ kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũhingũra mĩrango kũrĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri. Wazazi wote wa this area mulete watoto kwa hii shule na watafanya they'll get help. Na gũkũ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ndia ũkĩongerera arutwo nginyagia arutwo 3,700 kuona atĩ wambĩrĩirio nĩ mũrutwo ũmwe. Ciana ona hikiera marahikire muthenya ũngĩ na anake marĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩgĩra skill. Tokeeni msome. But I always used to tell you, nĩguo teithĩke you must create a need. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ gũkora mũciĩ akũrehe cukuru agũthomithie 100%. Na kũringana na mũmbunge George Kariuki ũrĩa ũheanĩte mbathi ĩno ya mũigana wa ciringi mirioni 20 nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria iganda-inĩ, ĩndĩ aingĩ ya mbeũ njĩthĩ matirĩ na ũũgĩ wa kwĩgwatĩra mĩeke ĩno, gũkũ akiuga atĩ thukuru ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩrio ngathĩ nginyagia gũtuĩka thukuru wa gĩbũrũri. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩha nĩ twapromisire kũmũhe mbathi, tũgĩpromise gwaka irathi, tũgĩpromise gwaka ablution block, na maũndũ macio nĩ twĩkĩte. Na this is a significant milestone for this institution. Tondũ gũtirĩ institution nyingĩ njũĩ cia TVET thĩinĩ wa bũrũri ithiĩte na speed ĩrĩa tũthiĩte nayo. Arutwo arĩa marathomera kothi cia moko nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene wa gũtherema mawĩra-inĩ, makĩria rĩu kaunti ya Kirinyaga kũrĩ na waki wa ceceni ya iganda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.